the Republic of Kenya. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atongoria a makanitha arĩa marĩ rungu rwa gĩkundi kĩa makanitha kĩa NCCK, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto oririe makanitha kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra itugĩ cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciakinyanĩra. Whether we put food on our table, whether we have jobs for our young people, whether we are driving our country in the right place on matters to do with healthcare, that is what will define our country going forward. Ruto akiuga kũhĩtũkĩra thibitari iria ciramatagwo nĩ makanitha gĩtugĩ kĩa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya no gĩkinyanĩre. It is impossible to discount the role of the church in the making of modern day Kenya. The founders of this organization in 1913 would take immense pride in how the church has become not only a moral force but a legitimate player in the socio-economic space, dominating our education, founding the health sector, and even making strides into microfinance. Na kuo mwena wa mwingi, maafitha a borithi 30 nĩ magurarire thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũtũrĩka kũgũrũ na gũcũngĩrĩria ngari ĩyo kũgaragara. Maafitha aya mekumaga mwena wa Mandera merekeire gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire barabara-inĩ ya Garissa gũka Nairobi. We have treated and we are in the process of discharging 26 of them with minor soft tissue injuries. However, 4 of them have some more critical injuries, and we have referred 2 so far to Nairobi for further management. The other 2 are going with management here at Mwingi Level 4 Hospital. Thirikari nene inyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ yũkĩtie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa nĩ rĩingĩrĩro rĩa iria rĩa Naivasha kũrũmĩrĩra watho wa igoti rĩkĩendekithia mũgũnda ũyũ ũhingwo. Mũgũnda ũyũ wanakorwo na ngucanio hau kabere gatagatĩ ka ategi a thamaki na andũ kĩũmbe makĩenda kũhinga mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩhokagwo nĩ makĩria ma aikari 5,000. Na muendelee kuomba ili shida tuitatue kwa njia ya amani bila ya kupelekana kotini, tutumie mawasiliano. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.